muthenya wa gikeno, kwa sababu ni siku ya muthenya wa gukungwirwo, siku ya kuweza kufurahia ari na ari ile vitu yenye ndugu na dada acio metikitie, walioamini, acio marathi kubatithio, wanaenda kubatizwa. Nĩ mũkũmenya ũhoro wa Nikodemo. Waweza kukumbuka Nikodemo, nĩ ũtangĩciarwo na maĩ na roho, aliambiwa usipozaliwa na maji na roho ndũkona ũthamaki wa Ngai, utaona ufalme wa Mungu. Kuoguo ũhoro wa gũciarwo na maĩ na roho, hali ya kuzaliwa maji na roho, wĩna bata mũno, uko na haja sana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo Neno la Bwana lisifiwe. Nĩgetha ndĩkĩrĩrie rĩ, na hili nikaweza kumalizia, tuone ibuku rĩa Akolosai. Wacha tuone katika kitabu cha Wakolosai. Akolosai 2, Kolosai ni 2, mũhari wa 12, mstari ni wa 12. Na tondũ nĩndĩmwĩrire no tũrĩcoka haha, kwa sababu nawaambia tutarudi hapa nĩgetha tũkũngũĩre acio mabatithio, ili tuweze kushangilia watu wa kubatizwa, tondũ ĩno nĩ thigũkũ yao, kwa sababu hii ni sikukuu yao, na ndũkainũke mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ kaweze kwenda nyumbani ndugu na dada, nĩgetha ũkĩhũre mũhũri o rĩmwe, ili ukaweza kupiga muhuri tu mara moja. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũcio. Neno la Bwana lisifiwe. Akolosai 2, Wakolosai ni 2, ũrĩa wonete no athome nĩgetha mwenye ameipata soma ili tuweze kukimbizana na masaa. Akolosai 2, Wakolosai ni 2, mũhari wa 12, mstari ni wa 12. Ndio niwaonete. Nani ameipata? Soma na Kiswahili. Alisema Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye. Nitarudia. Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu katika uwezo wa Mungu aliyefufua kutoka kwa wafu. 13. Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Alitusamehe dhambi zetu zote. 14. Akisha kuifuata ile hati yeye kuifuta ile hati yenye mashtaka aliyokuwa yanatukuba. Amen. Amen. Ate negothikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, kuzikwa mulizikwa pamoja naye alipobatizwa, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake. Na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, na ni hali ya hiyo mmeweza kufufuliwa pamoja na yeye, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. ni kwa sababu ya kazi ambayo mlioamini wakati mlitoka katika wafu, na inyuĩ mwatũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi zenu, na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu rĩ, na kwa sababu ya kutotahiriwa mili yenu, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrĩire muoyo hamwe na Kristo, nini Mungu aliwekea uhai pamoja na nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe, kwa vile aliweza kutusamehe makosa yetu, na tondũ wa ũrĩa ahurire na tondũ wa ũrĩa aya na tondũ wa ũrĩa ndũnjĩre hau na tondũ wa ũrĩa ahurire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ, kwa sababu ya vile aliondoa hali ya mashtaka na wa gũtũhoota-rĩ, hata wa kutushinda, agĩkĩweheria akaiondoa, akĩũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake, na kuipigilia mishumari katika msalaba wake, na arĩkia gwĩthengeria monene macio ona mahinya, alipoondoa nguvu hizo na hata nguvu, akĩmonania mbere ya mũingĩ, akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ.
akayaonesha katika watu na kufurahi kwa sababu ya ushindi. Mwathani ahewa ugoci. Neno Bwana lisifiwe. Kwa mwatire njira ingi Kwa hivyo hakuna njia nyingine ya gukahonoka ya kuweza kuokoka, ya gukona muoyo wa tene na tene ya kuona ufalme wa Mungu hatari kubatithio pasipo kubatizwa. ritwa ria Ngai witu rihewa ugoci. Neno la Bwana lisifiwe. Ukabatithio na maĩ maingĩ, Kubatizwa na maji mengi, ugathikwo mwĩrĩ waku wothe, si kwa mwili wako tondũ wote. ũguo twĩrwo nĩ kuo gũkuanĩra na Mwathani, Kwa sababu tumeambiwa hiyo ndio kufa pamoja na Bwana. na ningĩ ũgacoka ũkoimĩra Na tena unatokea ũkoimĩrĩra muoyo-inĩ wa tene na tene, kutokea katika ufalme wa tondũ Mungu. wa kĩmwĩrĩ Mambo ya mwili matũguũragĩria ma kĩroho. ya kunulia ya kiroho. Na nĩkĩo Akolosai Aliposa Kolosai 3:1 3:1 ĩroiga atĩrĩrĩ, yasema hivi: mathaai marĩa me kũrĩa igũrũ, tafutani yaliyo mbinguni, angĩkorwo nĩ mwakuanĩire na mũkĩriũkanĩra na Mwathani, kama mlikufa na kuweza kufufuka pamoja na tondũ Bwana, macio nĩmo magatũũra tene na tene. kwa sababu yale yatadumu milele. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgoci. Neno la Bwana Ngai lisifiwe. aheo ũgoci. Bwana Nĩ inuliwe. ũndũ ũcio arĩ na ithe witũ, Kwa hivyo ndugu na dada, ona itangĩongerera kĩrĩa maingĩ-rĩ, na hata kama siongezi mengine, macio nĩ maiganu haya yatosha ma gũtũũria arĩa marathiĩ kũbatithio na kuweza kuwadumisha me wanayeenda wega-inĩ wa Ngai, wakiwa wema wa na Bwana, hatikae gũkorwo ũndũ ona ũmwe na pasiweze kuwa na jambo ũkamacokacokia na thutha, ya kuweza kuwarudisha nyuma, tondũ Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, kwa sababu Biblia ithuĩ inasema tũtirĩ a gũcokacoka na thutha, sisi sio watu wa kurudi, tũrĩ a gũthiĩ na mbere, sisi tu watu wa o nginya kuendelea tũkoimĩrĩra muoyo-inĩ wa tene na tene, mpaka hadi ufalme wa tondũ Mungu. tũngĩcokacoka na thutha-rĩ, Kwa sababu tukirudi nyuma Ngai witũ ndangĩkena, Mungu hataweza kufurahi, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ukijua ya kwamba nĩ arutire mũrũ wake wa Mũmwe Jesũ Kristo Mume wake pekee Yesu nĩ ũndũ wa mehia maitũ, kwa sababu ya dhambi zetu tũtarĩ muoyo-inĩ tusiyekuwa wa tũgĩtuĩka muoyo-inĩ. tukawa uhai. Tarorai wendo ũcio Angalia huo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. vile Mungu alivyotupenda Ndiũĩ na ũngĩrwo ũrute mũrũ waku wa mũmwe kana wetĩkĩra, waweza kukubali kutoa naye wake, no nĩ ngũkenio nĩ mũrũ wa ithe witũ, lakini nafurahia ndugu wetu ndungata ya Ngai ĩrĩa yetagwo Ibrahimu mtumishi wa Mungu Ibrahim nĩ yarutire mũrũwe Isaka, aliweza kumtoa mwanaye Isa, na nĩ ũndũ wa Ngai kuona wĩtĩkio wake-rĩ, na kwa sababu ya Mungu kuona na uaminifu gwathĩka wake gwake-rĩ, na hata kutii kwake, akĩrehe ndũrũme ya igongona akaweza kuleta kondoo ĩkĩrutwo igongona ithenya rĩa Isaka. na ikatolewa badala ya Isaka. Na arĩ korwo na ithuĩ twaruta mĩĩrĩ itũ Afadhali na sisi tungetoa mwili yetu ĩtuĩke igongona, iwe dhabihu, Ngai witũ nĩ atĩ atangĩgĩtwĩkĩra. kitu gani Mungu awezi kutufanyia? Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheagwo ũcio. Neno la Bwana lisifiwe. Isaia 1:3 ĩroiga atĩrĩrĩ, Isaia moja pale kumalizia nasema, ũkai tũciire, njoo tusemezane, ona arĩa mehia manyu matumĩte ta mĩri ya gakaragu, kama dhambi zenu ziko kiasi gani, nĩngamerũhia, mimi ona nitaufanya harĩa mehia manyu matumĩte ta thakame, hata ikiwa ni kama damu, nĩmagatuĩka ta guoya wa ng'ondu. inakuwa kama manyoya ya kondoo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, Kwa hivyo tũngĩathĩkĩra Ngai witũ-rĩ, tukimtii Mungu wetu, indo iria ciothe njega cia mũhuro wa riũa-rĩ, mambo yote mazuri hapa nĩ duniani citũ, yatakuwa nĩ ni ithuĩ aigĩire. yametuwekea, Twarega gũtue nĩ rĩrĩ, yenye hatuna nĩ kwaga kũmwathĩkĩra. ya kutotii. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheagwo ũcio. Neno la Bwana, Na arĩ korwo Ngai witũ atũhe ngoro ya gwathĩka, afadhali Mungu atupatie roho ya kutii, o ta ũrĩa mwana athĩkagĩra mũciari wake, kama vile mtoto humtii mzazi. mwana ũrĩa mwathĩki-rĩ, Mtoto mtii ithe ndarĩ kĩndũ angĩmuma, baba hawezi kumpa, no mwana ũrĩa ũtathĩkaga-rĩ, na asiyetii ithe ndangĩmuone kĩndũ, baba yake hawezi, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, kwa sababu ona amune no kwananga ekwananga. hata akipatiwa ataharibu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheagwo ũcio. Neno la Bwana Nĩ lisifiwe. ũndũ ũcio reke itwathĩkĩre Ngai witũ, Kwa hivyo wacha tuweze kumtii Mungu wetu, na nĩgetha rĩrĩ, na ili roho wa Ngai-rĩ, roho wa Mungu atũũre thĩinĩ witũ. aishi ndani yetu. Akorintho wa kerĩ-rĩ, Wakorintho wa pili 3:17-rĩ, 3:17, ĩroiga nake Mwathani-rĩ, naye Bwana nĩwe roho, ndiye roho, naho harĩa roho wa Mwathani arĩ-rĩ, na palipo na roho wa nĩho Mungu horanagĩrwo ũkombo. hapo ndio utaondolewa utumwa. Hatirĩ njĩra ĩngĩ ũkuohorerwo ũkombo Hakuna mahali pengine o tiga wambire gwĩtĩkia Mwathani ũyũ, isipokuwa kumwamini huyo, ũcoke ũbatithio, na tena uweze na kubatizwa, ningĩ umbũre Jesũ nĩ na Mwathani. tena kukiri Bwana. O ũguo tu, Hivyo tu noguo Ngai witũ arenda, hivyo ndio Mungu tondũ wetu. ndarenda indo ciaku. Hataki mali yako. Aroiga atĩrĩrĩ, Anasema mbũri na ng'ombe-rĩ, mbuzi na kondoo na nyamũ iria ikũrĩa guothe werũ-inĩ
rũũĩ-inĩ na ng'ombe na vyote vilivyo shambani ciothe nĩ ciake. zote ni zake. Ndangĩhũta Hawezi kuwa na njaa, amwĩtie mbũri yaku kana ng'ombe yaku, hawezi kuitisha kondoo wako, tondũ nĩwe wombire indo ciothe. kwa sababu yeye ni muumbaji. Kĩrĩa arenda harĩ ithuĩ-rĩ, Yenye ataka kwetu no kũmwathĩkĩra tu. kumwamini tu, Hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩ na arĩ ithe witũ. hakuna kitu kingine. Aciari arĩa mathĩkagĩrwo nĩ ciana ciake-rĩ, Wanaotii wazazi wao nĩmakenaga mũno, hufurahi ona sana, makoragwo na thayũ, hata wanakuwa na thayũ mũnene mũno. amani kubwa sana, Hatirĩ kĩndũ kĩega arĩ na arĩ ithe witũ kwa sababu hakuna kitu kizuri ta duniani gũkorwo na thayũ. kama kuwa na Ona amani. ũngĩkorwo na mbia Hata ukiwa na pesa na kiasi, maũndũ manene ma mũhuro wa mambo riũa makuu katika hapa na duniani, wage thayũ, na ukose amani, maũndũ macio no matũgũ. haya yote ni ya bure. Na nĩkĩo Jesũ Kristo oigire atĩrĩrĩ Kosa Yesu Kristo alisema thĩinĩ wa John katika kitabu cha Ayubu 13 sijui 36 hau ũguo 13:36 akiuga atĩrĩrĩ, akasema, kũmũtigĩra rĩathani rĩerũ, tutawaachia amri mpya, mwendanage, mpendane, nĩgetha andũ othe-rĩ ili na watu wote mamenyage mũrĩ arutwo akwa. wajue nyinyi ni wanafunzi wangu. Mathayo 22-rĩ Mathayo 22:36 36-rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, yasema hivi, enda Ngai waku mpende Mungu wako na ngoro yaku yothe na roho wako wote na muoyo waku wothe na hata roho yako yote na hinya waku wothe na nguvu zako na zote kĩrĩa gĩothe wĩ na nakĩo. chochote ulicho nacho. Narĩo rĩa kerĩ-rĩ Naye ya pili rĩkoiga atĩrĩrĩ, yasema hivi, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ mpende mwingine o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. kama vile wajipenda. Maathani macio merĩ-rĩ Haya maandiko mawili nĩ gatũrũ ni chanzo ka watho wa anabii. ya amri ya wanabii. Tondũ angĩkorwo nĩwendete Ngai na ngoro yaku yothe-rĩ, Kama mpenda Mungu na roho yako yote, ndũngĩkaaria cia mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe mpenda wanyu, ya ndugu wala dada, ũrĩa aragia o ciake njega, utasema tu mambo tu mazuri, tondũ nĩwendete Ngai. kwa sababu ampenda Na Mungu. tũrerwo tũmbĩtwo na ũmbi wa Ngai witũ. Waambie tuko na umbile la Mungu wetu. Guoguo-rĩ, Kwa o hivyo ta ũrĩa wĩyendete kama vile wajipenda, wende mũndũ ũcio ũngĩ, mpende mwenzako, nĩgetha wega wa Ngai ili na wema wa Bwana ũkoragwo hamwe nawe. pamoja na Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ neno la Bwana rĩheo ũgooci. liheshimiwe. Rĩu kĩrĩkĩrĩria-rĩ, Nikimalizia, tondũ acio nĩ marathiĩ kũbatithio-rĩ, kwa sababu waenda kubatizwa, ndĩmere matigũthiĩ nywe. mwambie hawataenda tu Aca. hapana, Ndũgũthiĩ nywe. hautaenda tu vizuri. Wĩna mĩkuru, Unayo mabonde, wĩna irĩma, unayo milima, na tondũ tũtũkĩtie Jesũ Kristo-rĩ, kwa sababu twamuiga Yesu Kristo, no nginya tũkinye ngio ciake. lazima tufuate zile nyayo zake, Tondũ arĩkia kũbatithio-rĩ, kwa sababu baada ya ubatizo oimĩra maĩ-inĩ-rĩ, alipotoka majini atwarirwo kũ? alienda jangwani. Jangwani. Na nĩ hau tũkũrĩkĩrĩria. Hapo ndipo No tutamaliza, nĩtũhetwo anja. lakini tumepatiwa Tondũ jawabu, maandĩko maya kwa sababu haya maandiko matwaragĩria yatuongelesha na magatũhe anja na kutupatia ũrĩa jawabu tũrĩhotaga mũcukani. vile tukaweza kumshinda shetani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Neno la Bwana lisifiwe. Tuone hau Mathiũ, Tuone katika kitabu cha Mathiũ 3, Mathayo 3, na Ngai ndeithie kĩrĩa ndĩkirĩrie hau. na Mungu anisaidie niweze kumalizia Ũhoro hapa, ũyũ kĩrĩa wĩcama kwa sababu hii habari iko na utamu. tũkwĩbangĩire kĩrĩa mathaa Kwa nimejipangia na masaa nĩngũraga wende rĩu tũgĩthire na sasa naona masaa ni kama imeenda na tũtingĩrigĩrĩria, na hatuwezi kuachilia. tondũ Jeremia ndoiga atĩrĩrĩ, Sababu Yeremia asema ũgwatwo nĩ kĩrumi. aliyelaaniwa Mũndũ ũrĩa kĩ ũngĩkirĩrĩria rũhiũ rwa njora gũita thakame, naweza kuachilia upanga na tũtikwenda kĩgwatwo nĩ kĩrumi. Pastor Mary, ĩni nĩ wega Ngai atũrathime vizuri. Mungu atubariki na twĩke wega, na atutendee mazuri, o tigana ho handũ hangĩ haroiga na pengine pasema heragwo atĩ atĩ akandũrio ona hena kĩ nyaha ũgĩ tũgĩe na ũgĩ. lazima tuwe na hekima, Ũgĩ nĩũbataranagia mũno. kwa sababu hekima yastahili zaidi. Mathiũ 3, Mathayo ni 3, Mathayo 3, Mathayo ni 3 twanjĩrĩrie mũhari wa 13 na mstari ni wa 13. nĩngũthoma na arua Nitasoma kwa haraka nĩgetha tuone ithaa rĩa gũgĩthiĩ kũbatithania. ili tuone wakati wa kwenda kubatizwa. Mathayo 3, Mathayo ni 3
Tuanzie pale mstari wa 13. Ndomira hakira heno theri. Tatuhoe maitho maitu yarma tige kura. Tondu Musa muthuri mukorori. Musa akiwa mkongwe, maitho make matiorire. Macho yake yaliweza kuona. Na ithume gukura niki? Na kwa nini yetu yaweze kupotea? Kura. Aya, ndoiga Mathayo 3. Amesema ni Mathayo 3. Mstari wake Mstari wa 13. Aya. 13. Hĩndĩ Jesu nĩoimire Galili agĩthiĩ Jordan kũrĩ Johana akĩbatithio nĩwe. Nake Johana nĩendaga kũmũgiria akĩmũũria niĩ-rĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe niĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũũka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩire na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Nake Jesu arĩkia kũbatithio akiuma o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura, akĩũmba igũrũ rĩake. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga ũũ, nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Hau mũrango wa 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu nĩatwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtie. Nake mũcukani akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩhandĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo atĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩmagakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩhandĩke ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngooce. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo, thuragĩria ndu ũgocage Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Nĩmwaigua Jesu arĩkia kũbatithio. Umesikia Yesu alipobatizwa. Shaitani ndamũtigire. Shetani hakumwacha. Athire kũmũgereria werũ-inĩ. Yenda kumjaribu jangwani. Na nĩ ũndũ Jesu nĩamenyete kiugo-rĩ. Na kwa sababu Yesu alijua neno. Erwo-rĩ. Alipoambiwa jambo. Acokagia ũũ. Aliweza kurudisha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Neno la Bwana lisifiwe. Ngai akumio. Nawe ũrathiĩ kũbatithio-rĩ. Leo ngenda kubatizwa. Kana arĩa twabatithirio kabere-rĩ. Hapa wenye tulibatizwa tumenye Shaitani ndatũtigire. Tujue Shetani hakutuacha. No atũgeragia. Yeye hatujaribu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Neno la Bwana lisifiwe. No ũrĩhotaga Shaitani na kũmenya maandĩko. Lakini utamshinda Shetani na maandiko. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Neno la Bwana lisifiwe. Tondũ to mũgate ũgĩtũũria mũndũ muoyo. Sababu si mkate hudumisha. No nĩ kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Lakini neno lote katika gĩtũũragia mũndũ muoyo. ladumisha mtu hai. Magerio macio mothe mwaigua-rĩ. Majaribu yote ambayo umesikia. Jesu ndarĩ ũndũ ona ũmwe athĩkĩire mũcukani. Hakuna jambo hata
Waweza kugeukisha mtu oigire atia shanti hau aja acokirie ate no makabatithio yanga tutire hamwe korwo akĩbatithio nĩ akĩbatithio araiga atĩrĩrĩ no nginyagia ngĩbatithio nĩgetha tũhingie ũthingu wothe. Kwendaga anja ya maandĩko macio twathoma ũrĩa Jesu acokeirie Shaitani thutha wa kũgerio na magerio macio mothe. Nawe nĩguo ndĩrenda kwĩrage Shaitani wagerio rĩ ũkamwĩraga kiugo gĩkĩ rekei ndĩmwĩre ũrĩa kĩrahoigĩte. Oigire atĩrĩrĩ alisema hivi, thiĩ ndika Shaitani yuache shetani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo kwa sababu neno limeandikwa, turageria ndu ũgocage Mwathani Ngai waku na kumsifu Mungu wako na ũmũtungatagĩre owe wiki. na kumhudumia peke Hĩndĩ yake. ĩyo mũcukani akĩmũtiga Wakati yule shetani na akamwacha, atĩrĩrĩ hai araika magĩũka malaika wakaja makĩmũtungatĩra. na kuweza kumhudumia. Koguo wagerio rĩ Kwa hivyo ukijaribiwa mũcukani rĩ ni shetani, magerio marĩa mothe ũrĩgeragio namo rĩ majaribu yote mtakaojaribu, wĩrage Shaitani thiĩ mwambie shetani nenda, tondũ nĩhandĩkĩtwo kwa sababu imeandikwa, ndũkanaturĩrie Ngai ĩngĩ tu usimwabudu. rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩhegocwo. Koguo ũrĩhotaga Shaitani Kwa hivyo utaweza kushinda na shetani kũmwĩra thiĩ na kumwambia nenda. na waraika rĩ Naye malaika, tondũ nĩwandĩka rĩ kwa sababu umetia, magoka magagũtungatĩra wanakuja na kukuhudumia. rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩhegocwo. Tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ akarekereria wathe mwĩhokeku Kwa sababu Mungu atawachilia wake mwaminifu, akonana na kuora. akaweza kuonana na Rĩtwa rĩa Ngai witũ neno la Bwana, rĩheo goci. Na tondũ rĩu nĩmũgũthiĩ kuorwo rĩ kwa sababu wakati huu mwenda kuweza kubatizwa, tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ kwa sababu Paulo alisema, rĩu tigai kũndanga rĩngĩ sasa msiweze tondũ kulisumbua, ndĩmuore ruoro kwa sababu nimewekwa chapa. wanjarie na kũu irabu-inĩ rĩ Ukienda kule kwa milango ndũngĩnyona, huwezi kuniona, wanjaria waganu-inĩ rĩ katika uasi ndũngĩnyona, huwezi no kuniona, wanjaria nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nikitafuta katika nyumba ya kũu Bwana nĩ ũrĩnyonaga hapo utaniona, tondũ ndĩmuore rĩ kwa sababu nimewekwa rũri nĩ Jesu chapa ni Yesu. niĩ ndĩmuore ajaria kanitha-inĩ niĩ ndĩmuore niĩ ndĩmuore
ndagĩtarĩ.